Utheru wa kanua. Gukinya magego to gukinya tu, no ni hari mitaratara ya kumakinya. Tiuriro kuona amwe makinyaga magego o makiumagara tu, undu uria ni ũgwati kuri ũgima wao wa mwĩrĩ. Wagĩrĩirwo nĩ gũthambia kanua maita merĩ kwĩ mũthenya. Kwaga ũmenyo na mũhũthia wa andũ gũtũmĩte mĩrimũ ya kanua yongerereke na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa warahũrĩte ngwatanĩro ya marigitari ya magego na makambĩka kambĩini ya gũthomithia mũingĩ njĩra cia kũiga kanua karĩ gatheru. Oral diseases are the most common non-communicable disease. The reason why we are having this is because of the neglect and the lack of knowledge amongst the people on the importance of their oral health. Thĩna mũnene wa Kenya nĩ kwaga gũtaũkĩrwo nĩ bata na njĩra cia kũiga kanua karĩ gatheru, amu gwĩka ũguo nĩ kũgiragĩrĩria mathĩna ma kanua marĩa mangĩciarwo thutha-inĩ. Ũngĩaga gwĩka ũguo, magego maku no mathũke na ona no ũgĩe na mĩrimũ ĩngĩ. Cancer ya kanua nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩha mũno. We have decided to come in and train the community health volunteers so that they can be empowered to understand the importance of oral health and also train others. Andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ tu gũkũrwo igego, no ataaramu maugĩte he bata gũceragĩra ndagĩtarĩ ya magego kaingĩ nĩguo mũndũ agathũrimwo. Tũtiĩtwage na kĩrathi proper atĩ mũndũ no ahote kũũria kĩũria kana no akinye handũ athiĩ kore ndagĩtarĩ amũrie tũtirĩ twaga tiga akũmunya na magego tu. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte kũrĩ na ũnyihu wa mandagĩtarĩ ya magego gũkũ bũrũri-inĩ. Mandagĩtarĩ a magego arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ nĩ hakuhĩ 800,000 ũgĩcompare na population ya bũrũri witũ ambayo nĩ over 50 million. Kwa acio daktari anini mũno. Ona ciana ataaramu matarĩte aciari gũcikinya magego kuma cirĩ o nini. Nakorwo nĩ mwana wĩna kuma mĩaka 7 gũthiĩ na thĩ, mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũthambia arĩ we mwene. Mũthenya wa gũkũngũĩra ũgima mwega wa kanua ũkũngũagĩrwo mweri 20 oro mwaka, na ũmũthĩ ũgũkũngũagĩrwo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa kambĩini ya gũthomithia mũingĩ ũtheru wa kanua ĩrugũrĩirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.